Rĩu njamba njĩthĩ nĩ ciũrĩtio ihĩmbĩrie ũkinyanĩria wa kĩrĩu na mũrimũ wa COVID-19 rĩu nĩ ũthiĩte na mbere kana nĩ wonekete ta ningĩ ũrambĩrĩria gũcokereria gũkũ bũrũri-inĩ. Hatirĩ ũndũ ta nganja nja nene ya Kariobangi North nĩ Kariobangi North, nja nene ya Kariobangi South nĩ Kariobangi South, noyo nene ya Mohoro TV nĩ ciothe nĩ Gĩkũyũ TV, nacio ithimi cia wagĩrĩru wa thauti na mĩhũmũ nĩ ITU dash TP dot 800. Gũgũthomera njĩtagwo Moses Moses Kanyira. Ministry ya gĩthomo nĩ ũrĩtio kũrutithania wĩra na Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ na njĩra ya gũtigĩrĩra thukuru ciothe irĩ na maabitha a ũgima wa mwĩrĩ na arĩa mangĩthaitĩra arutwo wona macokeria mathomo kwambĩrĩria mũthenya wa Jumatatũ. Atongoria a kĩama gĩa KUPPET kaunti-inĩ ya Laikipia maugĩte harĩ bata macukuru gũkorwo na maabitha a ũgima wa mwĩrĩ nĩguo gũtigĩrĩra arutwo matirĩ ũgwati-inĩ o wothe wa kũnyitwo nĩ homa ya COVID-19 kana kũngĩgĩa na kaũndũ karamagia kĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ, maabitha acio makorwo makĩhang'ĩra ndeto ĩyo mĩtũkĩ mĩtũkĩ. Wambui wa Mwangi nĩwe ũrahehenga ndeto ĩyo mũkoikũ mũkoikũ. Yaria thutha wa kũgĩa na mũcemanio na atongoria a kĩama gĩa KUPPET kuma kaunti ĩno ya Laikipia Robert Miano nĩaugĩte arutani marĩ oike matingĩhota kũhinyia ciĩgiĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ kũrĩ arutwo angĩkorwo thirikari nĩ ĩhotete makorwo magĩcokereria mathomo-inĩ. We are supposed to have what we call health personnel allowed. We need those health personnel, even if it's one, managing 5 centers, so that in case of a scare, in case of a student feeling a cold, we will be able to differentiate a cold from COVID. So we want to ask our government, as we do that, we want to know our schools in Laikipia, where are the health personnel? Miano no athiĩte na mbere kuga thukuru no cietereire kwamũkĩra kĩgĩna kĩrĩa thirikari yaheanĩte gĩa kũng'ethanĩra na COVID-19 mathukuru-inĩ. Preparation is not adequate, and we are asking the Minister of Education to release immediately the money that is called capitation money. How do you ask the teachers? How do you ask the principals? How do you ask us to prepare? How do you ask us to prepare for reopening? And there is money sent. Our request is that the capitation money to hit the school's account latest today. Ningĩ nongereire na kũũria mathukuru gũkorwo na cieheri cia kũiga arutwo arĩa mangĩkũĩrwo gũkorwo na homa ĩno mbere ya gũtangĩkĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩ maabitha a ũgima wa mwĩrĩ. Every school, we would request that we have what we call isolation room. An isolation room. I know it is there in some school, like in Nanyuki, I was there yesterday, where in the case of anything that will resemble COVID, the learner can be taken there, can be observed from that point, and then from there, we can know the next point of action. Mwena-inĩ wake Monica Karuri nĩ augĩte arutani mohĩgĩrĩire mwena-inĩ wĩgiĩ mathomo no ti ũrigitani, na kũrĩa oigĩte onao nĩ megũkorwo na ihinda itũ oro ũndũ ũmwe na guoya. Na nĩ ngwĩra arimũ marĩ ta aciari, nĩ kũrĩ na aciari arĩa mekũrehe ciana, tũmere macukuru nĩ tũrarũa o ũrĩa tũkũhota tũrĩ arimũ na atongoria arĩa marĩ ma principals na ma head teachers, tũrarũa o ũrĩa tũkũhota twĩka maũndũ marĩa tũngĩhota gwĩka na resources iria ciĩkuo. Wiki icio igĩrĩ ihĩtũkĩte tũrĩte cukuru-inĩ na nĩ tũgeretie o harĩa twahota, koguo tũtingiuga gũtirĩ ũndũ twĩkĩte, no mũkĩrehe ciana nĩ tũramenya atĩ nĩ megũkorwo mekĩtwo nginya counseling na makonio ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gũikara. Ona ithuĩ tũrĩ arimũ ti kuga atĩ tũrĩ mandagĩtarĩ, koguo no tũkorwo nĩ ũndũ tũremwo nĩ kũũsolve. Koguo ciana icio cigĩũka ciũke na kaũndũ kanini ciũĩ ũhoro wa COVID na kwĩmenyerera na gwĩ sanitize na gwĩthamba na personal hygiene, nĩgetha ona rĩrĩa tũngĩthiĩ hihi tuone ta harĩ na tũ cases twĩho, ciana mwana ũcio nĩ ekũmenya ũrĩa ekwĩrũĩrĩra. Maureen Wangui na ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩkĩ gĩa Kuppet kaunti-inĩ ĩno ya Laikipia nĩorĩtie arutani kũgĩa na ũigĩrĩrĩki wona arutwo macokereria thukuru-inĩ kiumia tũrorete kuona mũrimũ wa COVID ũrĩ o kuo bũrũri-inĩ. Even as teachers, we are preparing to welcome our students back to school on Monday. Let me say the schools are not well prepared for the students, but we are doing the much we can. And I'd call upon all teachers to take it upon themselves. It is their own responsibility to take care of themselves. Their health is in charge of themselves. Let them take care of the children who will be joining us on Monday, since we've been in school all through. And we believe that we will not have cases of COVID once the students come back. Otherwise, Ngĩribotera mohoro ma Gĩkũyũ TV, njĩtĩkaga Wambui wa Mwangi. Thengio Wambui wa Mwangi. Tũgĩthiĩ roboti-inĩ ĩngĩ kana ndeto-inĩ ĩngĩ, nĩ atĩ ciĩko cia ũhagũki wa ũgitĩri kana ũhagũku wa ũgitĩri nĩ ciongererekete mũno matũũra-inĩ ma Makongeni na Kĩganjo mwena wa Thĩka. Aikaria matũũra maya makiuga ũrĩa maranyamario nĩ ikundi cia nyanake iria matunya kĩrĩa meyethera na iratabania ciĩko ici mathaa-inĩ ma mũthenya barigici nĩrĩo kĩroko na mathaa ma hwaĩ-inĩ. Dennis wa Wambui nĩ atũnganĩte na aikari a matũũra aya arĩa mathiĩte na mbere gũtakunywo nĩ thĩna wa ũhagũku gũkorwo kana ũgitĩri gũkorwo ũrĩ thĩ mwena ũcio wa Thĩka. Ici cianake ciĩthaĩte na matharaita ikoretwo ikĩangagia mũingĩ wa matũra maya ma Kĩganjo, Thĩka, na gũcoka kũmataga thimũ, mbeca gatagatĩ ka indo iria mũndũ ekuĩire, na wahana ta ũngĩng'ethanĩra nao magagũtharĩkĩra na matharaita nginyagia gũtiga mũndũ arĩ na nguraro. Ica ikuhĩ Julius Idisho nĩerĩga gũtharĩkĩrwo nĩ ikundi ici cia nyanake iria ciendaga gũkorwo ikĩmũtunya thimũ, no akĩrega kũmanengera thimũ, makĩmũtharĩkĩra na gũcoka na tũhiũ nginyagia kũmũtigagia na nguraro, kũrĩa akorirwo agĩteithĩrĩrio nĩ wocimani ũmwe ũrĩa wakorirwo ũkĩmũteithĩrĩria thibitarĩ-inĩ wa Thika Level 5 kũrĩa akoretwo akĩamũkĩra ũrigiti. Ngũthiaga wĩra thaa 11, thaa 11 na nuthu, nĩguo ngoranire na mwanake wĩ hau ũguo akugaga ngorire agĩtenera, egũtuaga nĩ gũtenerio ateneretio nĩ mĩkora. Ndakĩmũria nĩkĩ aiga atĩ nĩ mĩkora ĩkũmũteneretie, ndamwĩra na hau ũguo na hau ũguo nĩ hakoragwo he horu mũno. Rĩu twakĩrĩkania nĩguo niĩ tũgũthiĩ na mbere abuata ngĩtua kũra nĩguo anyitie anjĩra we nĩwe ndĩrenda, ĩĩ nĩguo akĩnjĩtirie thimũ. Rĩu harakati ĩyo ya kũmwĩtia thimũ nĩguo rĩu ambirie kũhũra na banga mũtwe kamũira ndĩmũrutĩire thimũ. Njoki ũrĩa nĩ mũtumia wake nĩ ahoete honge cia wathani wa matũra gũtigĩrĩra nĩ ciakorwo ikĩng'ethanĩra na ikundi ici cia ekinaĩ iria iramagagia na kũmagithia toro. Kumĩte nyũmba kĩndũ thaa 11:15, around thaa 11:30 nda receive thimũ ya namba itoĩ. Ndamĩoya anjĩra njikũrũke hau thĩ, nĩ ahũrwo nĩ mĩkora. Rĩu nĩguo ndaikũrũka thĩ nĩguo ndĩmũkorire hau akĩ bleed. Ndateng'era gwetha nduthi kũu nja tondũ gũtiuma na means ngari. Twamũtwara Mount Sinai. Twakinya Mount Sinai twerwo ĩyo nĩ emergency, matingĩhota kũmĩshughulikĩra thaa icio, tũthiĩ Thika Level 5. Twathiĩ Thika Level 5 twakora gũtirĩ na mandagĩtarĩ. Twathiĩ nginya Memorial nĩkuo ambire ekwo first aid, twacoka twa gũtunya atumia a thoko magĩthiĩ wĩra, kũmatunya thimũ na mbia. Tũrie thirikari ĩhote gũtũ kũmenya ũguo ĩgwĩka, tondũ kando na gũkũiya maracoka magakũhũra mabanga magagũtihangia. Cia ũhagũku wa ũgitĩri nĩ kũmithĩtio nĩ MCA wa Kwamũrwo wa kaunti ya Kiambu ũrĩa ũĩkaine ta Jane Ngũyũ, na ũrĩa ũkĩrĩire maabitha a borithi akĩmamenereria nĩ kũgonderera wĩra-inĩ wao, kuona ciĩko ta ici ikoretwo ikĩhanĩka mahinda kwa mahinda. Cases icio nĩ cingĩhĩte mũno thĩinĩ wa phase 5, phase 4 na Kĩganjo. Tũkarigwo atĩrĩrĩ, anake aitũ rĩ maroragwo nĩ njohi, arĩa marenda gũthiĩ wĩra magakorwo mohetio bara nao magatemengwo. Ndĩrenda kũria thirikari ĩmenye ũrĩa ĩgwĩka matũra macio, tondũ nĩ andũ aingĩ. Ta rĩu he mũndũ ũngĩ ũrarengirwo gũtũ na ararengwo ciara, na most of people matirathiĩ kũriboti borithi, tondũ onathiĩ kũriboti borithi, ona arĩa maribotĩte gũtirĩ ikinya rĩrakinyũkio. Tondũ arerwo ethe mũndũ ũcio na ndoĩ nũ ũramũtemire. No nyende kũria borithi atĩrĩrĩ, anake acio me phase 5 marathiũrũrũka na mabanga, anake acio me phase 4 marathiũrũrũka na mabanga Kĩganjo. No nyende kwĩra borithi ithaa rĩu rĩa thaa 11 na thaa 1 ya hwainĩ andũ makiumĩra wĩra, magerie tu matũteithie tondũ anake nĩ megũthira. Ha ceceni ya Gĩkũyũ TV, niĩ njĩtĩkaga Dennis wa Wambũi. Thengiũ Dennis wa Wambũi. Na namba ya arwaru arĩa marĩ na homa ya COVID-19 bũrũri-inĩ nĩ yongererekire na njĩra nene ũmũthĩ. Ũũ arĩ thutha wa arwaru 442 gũkorwo mekĩrĩtwo mũkonde gũkorwo na homa ĩno bũrũri-inĩ. Namba ĩno yongererekete na njĩra ĩno ya igũrũ o rĩrĩ mathomo matanyĩtwo kwambĩrĩria gũcokereria mũthĩ wa mwambĩrĩrio wa kiumia gĩgũka. Kamau Anyagũthiĩ nĩ wahehenga ndeto ĩyo. Rĩrĩ mĩtaratara ya ũcokereria wa mathukuru harĩ arutwo yambĩrĩirie gũkorwo ĩkĩarĩrwo kumia mwambĩrĩrio wa kiumia gĩũkĩte. Guoya wa kwarahũka werũ kwa homa ĩno gũkũ bũrũri-inĩ wambĩrĩirie gũkorwo ũkĩonania mũthenya wa ũmũthĩ. Ũũ nĩ thutha wa namba ya arwaru arĩa marĩ na homa ĩno thĩinĩ wa ikereka 44 marĩa marĩkĩtie gũkorwo matirũkĩte gũkorwo ĩkinyithĩtie 200, kũrĩa aya makorirwo makĩhũrwo mũkonde marĩ na homa ĩno nĩ ministry ĩno ya motungata ma ũgima wa mwĩrĩ. Akĩaria arĩ thĩinĩ wa kaunti ya Uasin Gishu, mũtabarĩri wa mĩhang'o thĩinĩ wa ministry ya motungata ma ũgima wa mwĩrĩ nĩ Dr. Rashid Amana augire arwaru aya erũ maumanĩte na ithimi 27,000. Confirmed 442 people as positive for coronavirus following the testing of 5,327 samples over the last 24 hours. This brings our total number of confirmed positive cases in the country to 40,620. Harĩ arwaru aya ũmũthĩ, arwaru 419 nĩ raia a bũrũri ũyũ wa Kenya, gũkũ nao arwaru 43 marĩ raia a nja wa bũrũri ũyũ wa Kenya, kũrĩa nginyagia ũmũthĩ ithimi 5839 citũnganĩtio gũkũ bũrũri-inĩ. From the cases that we are reporting today, 419 are Kenyans and 23 are foreigners. 20, 286 are male, 156 are female. Ona gũkĩrĩ oro harĩ riboti ya kĩeha nĩ atĩ thĩinĩ wa ikereko rĩrĩ arwaru ana nao nĩ matoririo mũno makĩria nĩ homa ĩno gũkũ bũrũri ũyũ, rĩu ũgĩkinyithia namba ya ikuũ cia korona 755. Sadly, we have also lost four patients to the disease, bringing our total number of deaths to 755. Harĩ riboti cia mwĩhoko harĩ Akenya, arwaru 136 nĩ marekereirio mathiĩ mĩciĩ-inĩ yao, ũũ arĩ thutha wa gũkorwo magĩtoria makũmbĩ ma homa ĩno, ũndũ ũrĩa rĩu ũtigire bũrũri ũyũ wandĩkithĩtie andũ 30,876 na arĩa nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ mahonete. On a positive note, today 166 people have recovered from the disease. 140 of them from the home-based care program and 26 have been discharged from various hospitals. Our total recoveries now stand at 30,876. Harĩ namba ĩno ya arwaru aya erũ ũmũthĩ, arĩ nĩ rita rĩa mbere kumia korona yakorwo ĩkĩingĩra bũrũri-inĩ. Kaũntĩ ya Naikuru nĩyo yuma na arwaru arĩa aingĩ, arĩ nĩ arwaru 94, gũkũ nayo kaũntĩ ya Nairobi ĩgĩcoka ĩrĩ na arwaru 80. For the first time, we are seeing Nakuru in the lead with 94 cases, Nairobi with 80, Mombasa 47, Uasin Gishu 22 cases, Embu 20, Kisumu 20, Turkana 18, Gũkũ maya mothe magĩthiaga na mbere, ministry no ĩthiĩte na mbere gũkorwo ĩgĩcokeria ngatho arigiti na arĩa koretwo marĩ mũhari-inĩ wa mbere wa gũtirĩra bũrũri ũyũ mbara-inĩ ĩno ya homa ya korona, na ĩrĩa ĩkoretwo ĩrĩ ũgwati mũno makĩria kũrĩ mũingĩ, o ũndũ ũmwe na maũndũ mangĩ matiganĩte na marĩa makoragwo magĩka gũkũ bũrũri-inĩ oro gwakĩa. We continue to thank our healthcare workers for the good job they are doing to save the lives of our people. I think these frontline workers are doing exceptional job, selfless job, dedicating themselves to this fight against corona, and I think they all deserve our appreciation. Gĩkũyũ TV hwaĩ-inĩ, njĩta Kamau wa Nyagũthiĩ. Thengio Kamau wa Nyagũthi na mohoro maya ma thaa 1 cia hwaĩ-inĩ marathiĩ na mbere gũgũkinyĩra kuma gũkũ gwa Gĩkũyũ TV, tũkĩmarekereria ĩmwe kwa ĩmwe kuma rwere rwa mũhuro wa gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Kenya, Nyairobi. Minista wa maũndũ ma ũkinyanĩria wa kĩrĩu Joe Mucheru rĩu nĩ augĩte thirikari ĩrĩ mũhari-inĩ wa mbere gũtigĩrĩra nĩ yakorwo ĩgĩkĩra maũndũ ma ũkinyanĩria wa kĩrĩu na gũka na njĩra ciothe iria njamba njĩthĩ kana mumo ũrĩa ũhotaga gũkinyĩrwo nĩ maũndũ megiĩ thirikari na ndũmĩrĩri mwanya mwanya cia gĩthirikari kũgerera tabarĩra mwanya mwanya, imwe ciacio iria nĩ iria iteithagĩrĩria njamba njĩthĩ gũkorwo ikĩhũthĩra mĩtambo ĩyo kũrora na kũria mawĩra. Mucheru aririe ũguo rĩrĩa agũtongoragia igongona rĩa gwĩkĩra arutwo thũmbĩ yunivasĩtĩ-inĩ ya St Paul mũthenya wa ũmũthĩ, rĩrĩ igongona rĩa 29, kũrĩa makĩria ma arutwo 2000 maigĩrĩirwo njambo ya kana mahumbirwo thũmbĩ ya mathomo mwanya mwanya. Kenya's youthful population is one of our greatest assets. As directed by His Excellency the President, the government of Kenya is in the process, together with you, of setting up a one-stop shop our youth can easily access information on all programs. The platform will also explain the necessary regulations and policies, which include automated bots, a web-based portal, a hotline where information can be accessed, and guidelines received on various empowerment programs. I particularly recommend the following two programs and urge the youth to fully participate in them. The first one is the Ajira Digital Program. Even for the graduates, for the new skills for the 21st century, we are able to work with many different institutions globally and provide this so that you can be able to increase the knowledge that you have. The second initiative is the Huduma White Box, and this is whitebox.go.ke. This is a platform that helps the youth to identify, support, and grow local innovations and startups, especially those ideal for public sector use. All this means that the digital economy is opening up opportunities for all, and the young people in particular should take advantage of this and explore the full potential of the digital world. The government in this regard is committed to creating an enabling environment and is keen on securing a better future for all. Everyone, therefore, needs to play their part in this noble cause. Let the youth arise and make bold development plans as we normalize digital inclusivity as part of the nation's sustainability goals of the African Union. It is arguably the most ambitious effort by Africa to push for integration, and it is anchored in on Agenda 2063 of the African Union, which aims at opening up cross-border trade and competition within the continent. The Africa Free Trade Area provides the opportunity for Africa to create the world's largest free trade area, with the potential to unite 1.3 billion people in a $2.5 trillion economic bloc and usher in a new era of development. Na rĩu reke tũingĩrĩre ciĩgiĩ mathako, na rĩrĩ mbĩtĩka cia mũbira wa magũrũ ĩrorereirio maitho gũcokereria. Mwana cia mũciĩ Harambee Stars nĩ ikorirwo ĩgĩkomoria mbũtũ ya Zambia mbĩtĩka-inĩ ya kĩũrata ũmũthĩ na bao 2-1 kĩharo-inĩ gĩa City. Bao cia Harambee Stars ciumanire na bao ya kwĩingĩria ya Zambia Iwambe 19, nake Nyakeya akĩingĩrĩria Kenya 35 mbere ya Zambia onayo kũingĩria bao ya kwĩgiria maithori ndagĩka-inĩ ya 80 kũgerera Ichambula Emmanuel. Nake Kamau wa Nyagũthiĩ nĩwe ũratamburũra riboti ici na ingĩ cia mathaa.